Taifa Leo yandikite majambazi wateka miji na vijiji. Hena bisha ya inspector wa avorithi mweru Japhet Koome, na riu ni kuratuika ati ni kuri na ikundi cia nyanake iria ciekirite bururi hakuo kuri mataoni matiganite ona icagi itiganite aria makoretwo makihithukira muingi na kumaiya na gucoka kumathecanga na tuhiu, na kuratuika nyanake ici ona itire na wecirio wa keri magukora bara amwe maroka na nduthi angi maguru magatuika ati ni magwitia kindu kiria wina kio kwambiriria thimu mihuko yaku orondumwe na waleti na magatiga amarehe hadhara nene muno. Na riu ni kuratuika ati kura thibitari wa Kenyatta ati hari muthenya maramukira andu ana nginya mugwanja aria mageretwo ngero ici na Kenya makathie na mbere na kwirwo mwihugei. No akianda ni ndagikora hakiri na kabisa waine nikuo magitunganite na icio nicio cikirwo katathi-ini ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo. Ndauma hau nie ndaroga nginya katathi igakenda ni tondu muthi ni Friday, ni ndakora mapasta wa buruga seminar baada ya kunyimwa hela. Mapasta ni marathiite giikaro na marathiite guthoma uhoro wigie Ngai, no ni maragerire ni kuneo tubesha tunini twa mahuthiro nigetha makiuma kumuru no athia agurire mutumia tuindo maranegenire uria utari wona magirio kuheo besha icio iria makoragwo makiheo manegenete utire kiugo githira mataretanaga rure ona tigasi oi nao ni damakate jamaa roho mkononi aliyekuwa sponsor wa demu akihutubia harusini ngutaririe wega hari na muiritu umwe wirigite gukorwo ari na ndugu na muthuri wikangitie tumiaka na makinya kurio hikine gugituika MC ni ona muthuri ucio na kimunengera microphone akiarie augire yo nimemjua msichana huyu kwa muda mrefu msichana mtiifu wewe kijana umepata mrembo halisi mchunge kabisa wengine wanaumtamani wasikupokonye akiarie uguo ri andu manyitirire mara na ngudi uguo ndakae kuga uria ngumwiraga ida wanjokie kire na magoti muthikiriria. Kenya Revenue Authority niroire besha itakinyanire na marathi hadhara ya shiringi bilioni 13.9 thiini wa quarter 1 ya thirikari ino ya mugathe William Samoei Arap Ruto. Yukuririkana ati hau kabere thirikari rerariho niroyaga besha na igakorwo na besha nyingi makiria kurerikana ni shiringi turathire hadhara ya gicunji kia 2.9 nicio shiringi bilioni 13.9 ugiringithania na hau kabere ni ukuna thirikari wengi ni arogotaga besha nyingi nginya igoka igakiruka icio ci hau karatathi-ini gaka ka mbere ni kurari na gikaro na ndikia mohoro Professor Njuguna Ndung'u minister wa besha kana minister wa kigina agitariria horo wigie besha icio ni gucikora hau karatathi-ini ka mbere muthikiriria. Tuthie horo wigie ucenjania wa besha muthikiriria. Euro iracenjana na shiringi 122 na thendi ithatu, sterling pound shiringi 139 na thendi ithathatu, USD kana US dollar shiringi ya Kenya nayo hinyiririkite na shiringi 121 na thendi mugwanja. Uguo niguo Taifa Leo Business Daily na ucenjania wa besha wikarite riu twathie. Raila Odinga karatathi gaka ka mbere ari na kabisha kehoka Uhuru wa Kenyatta uria arari president wa kana makiaraniria na mheshimiwa Raila Odinga wa Azimio. Gatheti ino iroiga mathina maria mareire ngwataniro iria irariho ya mbere ya mung'ethaniro ya NASA ni mawacokete riu na magakora ngwataniro ya Azimio iria yombirwo kumana na ngeithi cia gicicing'a cia Uhuru wa Kenyatta na Odinga. Kiama kia Jubilee ni kiambiriirie inegene gikiuga kiama kia ODM kiria mombite hamwe ngwataniro ya Azimio ni kiramagithia kiene. Ni uhoro wigie kiria maroiga ni gukorwo makihenio ona ningi gukorwo magikungirio warane kiama kia ODM. Thino yorokire thutha wa bunge gukorwo ikiumba kamiti ya utungata iria itagwo Parliamentary Service Commission PSC na Azimio yerwe tware maritwa iratwarire matatu meri makuma kwa ODM na kimwe kana ritwa rimwe kuma kwa Wiper. No riu andu a Jubilee are hau kabere ritwa riao maheanite ria mheshimiwa John Wathuke uria uri njera riria cokire gukorwo rikieherio. Na muthenya wa ira speaker Moses Wetangula ni arakindirire mathina maria magomeire Jubilee
thutha wa gukorwo akihitukia maritwa maria meheretie wamũrani wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩrĩa mũtongoria wakĩo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ambunge arĩa mathurĩtwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ na magathukio mareta andĩki a mohoro magĩtongorio nĩ Sabina Chege na Sarah Korere wa kũrĩa Laikipia ya rũgongo, na maroigire o mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrwo kĩene nĩ ngwatanĩro nĩ kĩama kĩa ODM nĩ megũkorwo makiuma thĩinĩ wa Azimio. Maroigire mawatho marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno nĩ marakĩrũkwo tondũ ODM nĩ ĩraruta wĩra ta ĩrĩ o yaika ĩtekũririkana ciama iria ingĩ. Maraugire o matirĩ flower girl kana flower boy wa mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ mĩario yarĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Eden Keynan, mũmbunge wa kũrĩa Eldas. No nĩ ndĩronire nake mũmbunge wa kũrĩa Ruaraka TJ Kajwang araugire arĩa mekwenda kũnegena na arĩa maraigua nĩ mekuma Azimio nĩ mathiĩ. Karatathi ka mbere na karatathi ga gatandatũ nĩ ndacihinyia na ngũcikinyia hau muno. Twathiĩ kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa Milimani, mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩokĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa mũcirithania aramũririe ciũria igũrũ rĩgiĩ gũkorwo akĩrekereria kana akĩeheria macira marĩa magũmĩire atongoria ngũrani gatagatĩ-inĩ kao nĩ cira ũrambĩkĩtwo kũrĩa magoti-inĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ ngukumio ya ciringi birioni 7.5. Jaji kana senior principal magistrate Victor Wakumile ararĩ na ciugo njega kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Araugire nĩ gũkwenda gũkorwo gũgĩthondekwo wobici ya gũthuthuragia na gũcunga macira marĩa magĩrĩire nĩ gũkoragwo magĩtwarwo magoti-inĩ. Araugire gũtwara cira igoti-inĩ ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ ũkoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo na gĩconoko, nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra nginya famĩlĩ ya mũndũ gũkorwo agĩkua. Ici ndeto itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gakana. Mũico mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩehererio cira ũrĩa ũmũgũmĩire wa ungumania wa ciringi birioni 7.5. Na igoti no rĩthiĩte na mbere na kuoha kana no rĩthiĩte na mbere na kũhingĩrĩria maabithaa 8 igũrũ rĩgiĩ kũra kwa raia erĩ a bũrũri wa India, ũndũ ũmwe na mũtwarithia ũmwe wa ngari cia taxi gũkũ Kenya. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau gakana. Atongoria kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Pakistan maroria ciũria igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro wa kũrĩa Pakistan, ũkĩrĩkana atĩ ona hekũrũ ndakoragwo ambire akĩnyitwo na akĩhingĩrwo na akĩnyarirwo na njĩra nene mũno. Page 6 ũyũ warĩ na V8 rĩ Kenya shillings. Mabũrũri ma Afrika nĩ maraikara makĩririkanagia thĩinĩ wa COP27 mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mamanengere mbeca ciao marokire kũrĩa kana marathire Sharm el Sheikh gũkorwo makĩharĩria gũkorwo mĩgambo yao kana maũndũ mao magĩthikĩrĩrio. Ndakora mũndũ wĩtagwo Musa Faki Mahamat akĩaria kũrĩa wĩtagwo Egypt, nĩ gũcikora page 2. Na tũrerĩkana kana kũrerĩkana atĩrĩrĩ atĩ ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kuongererwo wongagĩrĩrwo harĩ mũndũ ũrandĩkire ũguo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩguo kũratuĩka harĩ mũndũ ũrandĩkire ũguo araugire gũtirĩ maheni maingĩ nĩgetha andũ mone mbeca icio. Nyoka bia tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ma MCA kuongererwo ciringi kuma ciringi 144 nginya ciringi 400 ciĩ hau karatathi-inĩ gaka. Na ma MCA harĩa marĩ tarĩu ma kũrĩa gwitũ Kiambu no he marahũra nĩ gũkena. Naguo mwaka wa 2027 tũkarũgama MCA ũkaigua MCA turenda muhia wa maina nĩ mũndũ rĩrĩ ũrĩa bũrũri ũragĩikara inflation ĩraikara ĩgĩcenjagia rĩ naguo mũcara waku ũkambatĩra. House allowance ya 150, salary adjustments ya 134 cionganĩrĩrio igoka 710 no rĩtigĩra hau tondũ mũcara wa mũmbunge arĩa makoragwo marĩ chairman a kamĩtĩ o gĩikaro nĩ 15,000 na o mweri
Mũcemanio na andũ a Kenya Kwanza thĩinĩ wa parliamentary group nĩ mũcemanio wa gũcirĩra maũndũ maigana ũna, ũmwe wamo nĩ maũndũ ma kũrĩa Yala, na ũyũ nĩguo mũcemanio wa kana, ciĩ page 5. Page 6 ũhoro wĩgiĩ kũrĩa magoti-inĩ kweherio gwa cira wa Rigathi wa Gachagua. Jaji nĩ arokĩrĩire mũnene wa thitango cia mũingĩ na kũratuĩka gũthondekwo handũ harĩa ambaga gũthiĩ gũthuthurio macira marĩa matwarĩtwo ciĩ page 6. Rĩrĩa tũthiĩte ũguo tũrũgamĩre page 14 18 na kararĩa nĩ maingĩhire mũno, mbeca nĩ ciagire mũno, gũcenjia kwarĩra nĩ kwagire mũno. Nĩ mũthuri wĩ haha wĩkĩrĩte nguo cia andũ arĩa metagwo nĩ ta cowboy ũyũ mũthuri, na nĩ arĩte wega agekĩra nginya bow tie, na nĩ akora rĩu nĩ oka mabũrũri-inĩ ma Africa kũrĩa gwĩtagwo Misri, akora mũndũ ma ndarĩ kĩndũ arĩte, ng'ombe ciake nĩ ikuĩte, ena gathani nĩ irio arahoya. Amwĩra atĩa mũhĩa wa Maina? We cia World Cup nĩ ikwambĩrĩria thutha wa thikũ ingĩ 9. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona kuma rĩrĩa bũrũri wa kana mabũrũri ma South America merĩgĩte kũhota World Cup nĩ mĩaka 20. Nĩ tũgũkĩona ũrĩa gũrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Na kũrana twĩre atĩrĩ